Ũkauga wega ndimũteithagia na ũkauga kĩrĩa ũraugire ndĩnjora. Aca, rĩu harĩa nginyĩte niĩ rĩu ndĩrenda woe ciana imwe na niĩ ndigwo na mwana ũyũ ũkoragwo e mũrwaru. Ma nĩ ũĩ nĩ ndakũigĩrĩire ndwakomaga na arũme ũguo niĩ ndaugire tondũ nĩma nĩguo ndaigire rĩ. Ũrarega gũthitanga nĩkĩ tũthiĩ igoti-inĩ uge nĩ ndagũthũkĩirie rĩtwa? Tondũ niĩ nĩ ndĩrenda maũndũ maya mathire for the sake of my. Yes, ngakunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kururia TV hamwe na channel ya Daddy Blessing. Niĩ ngetwo Daddy Blessing na mũthenya wa ũmũthĩ ririkana nĩ tũrakũreheire rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Ruchoini Jeff. Na rũgano rũu nĩ rũrarĩ a bit disturbing nĩ tondũ nĩ arambire aratwĩra maũndũ taramenyete na maũndũ marĩa arakiuga we arenda gũ come out clean. Nĩ atwĩrire ena mũtumia na mũtumia ũcio nĩwe ũkoretwo rĩngĩ agĩtũma maũndũ maya mahanĩke, rĩngĩ agakiuga rĩngĩ nĩwe aramũthũkĩria rĩtwa, na ithuĩ nĩ twendaga tũgathiĩ tũkahakikisha mĩena yerĩ ya rũgano ĩrauga atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Hannah ũrĩa ararĩ kana nĩwe mũtumia wa Jeff, na nĩ arenda atũhe a little background story nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya tondũ nginya o nĩ anogu gũtinda makĩonekaga media-inĩ, manine ũhoro ũyũ nĩgetha nginya watho ũkĩoe ikinya harĩa ũngĩkĩhota. Hannah, kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Ũrĩ okuona Mwathani? Ndĩ okuona Jesu. He rũgano tũrekire rwa mũthuri waku na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩa ũkoretwo ũkĩheana. Nĩ eyumĩrĩtie nake akaheana mawoni make, na nĩ tũngĩenda maũndũ maya rĩ moke maninwo, tondũ twaria nawe rĩ nĩ tũraigua wĩna wendi wa kũmanina na meherere media biũ. No rĩngĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtahotete gũkorwo agĩbuata, ũngĩmũhe rĩngĩ ka background story gĩa nĩkĩ tũrarĩrĩria, nĩkĩ gĩkĩ kĩa mũthuri waku ũheanĩte, kana nĩ ndeto irĩkũ ici rĩngĩ ũrutĩte cia mũthuri waku, na nĩ ũma ũrĩkũ wĩnacio wĩnaguo wa ndeto icio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kururia TV, nĩ ndoka twaranĩrie. Nĩma nĩ ngwĩyũmia onokorwo ngoro yakwa nĩ nyinamu mũno nĩ gũtindaga media-inĩ ngĩaria ngĩaria, no ndĩraugire no nginya njũke. Tondũ hau thutha nĩ mũĩ nĩ Hannah, ũrĩa ndaumĩrire na story yakwa mũthuri wakwa akomaga na arũme, na ngiumĩra na ngĩaria. Na gĩtũmi gĩa kumĩra ndĩyarie nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndakinyĩte mũico, ndĩ nyina ciana na nĩndageragĩra ruo rũingĩ mũno. O ta ũrĩa rũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũragera ruo rũngĩ na hau akirĩte. Niĩ ngiumĩra na ngĩyaria. Na Ngai akĩndemera njĩra na ngĩteithĩka na ngĩona thayũ. Thayũ ũrĩa Ngai arakoretwo ahete kwa mĩeri mĩnini, ona gũtuĩka thaa ici ndirĩ na thayũ ona hanini ona hanini. Ũguo nĩ wendi waku maũndũ maya makorwo makĩninwo? Wendi wakwa nĩ maũndũ maya makorwo makĩninwo, tondũ ndirona ũrĩa media ngoka ũmũthĩ, Joyfrey agoka rũciũ. Na nĩ mangĩkorwo nĩ ndamũhĩtĩirie, niĩ hakwa ndĩ ta Hannah, kũringana na ũrĩa ndaririe, ndirĩ handũ ndahĩtirie tondũ ndaririe uma ya ngoro yakwa, na nĩgetha ngoro yakwa ĩthere, na ndeithie mũtumia wĩ hau ũtũraga akirĩte. Tondũ niĩ thaa ici ngĩrĩ kaburi na ndigatiga kuga ũguo, nĩ marĩa ndageragĩra. Na niĩ ingĩhoya maũndũ maya mathire kũgerera igoti. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ watho. Angĩkorwo niĩ Hannah nĩ ndahenanirie, nĩ kũrĩ CID na nĩ kũrĩ thirikari ĩngĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Ũguo niĩ nyumĩrĩte na ndoka thĩinĩ wa TV ĩno, therie rĩtwa rĩakwa njuge niĩ ndiahenanirie, kũringana na ũguo Jeff arathiĩ agathondekera rũgano ũmũthĩ agathondeka rũrũ, rũciũ agathondeka rũrũ, ndiahenanirie, ndaririe ma, na ma ĩngĩtũma ndũgame igoti-inĩ na njokere ũguo ndĩrauga. Hihi maũndũ maya nĩ ũkinyũkĩtie ikinya rĩa watho rĩngĩ ũkariboti, rĩngĩ gũkĩringana na ũma wa maũndũ ũrĩa ũkĩrĩ naguo rĩ, ndũĩ wĩna ma wa ũhoro ũrĩa ũrauga rĩ, ũcoke wĩigue mũndũ nĩ arauga ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte ũguo na rĩngĩ agagũthũkĩria rĩtwa rĩ, mũndũ nĩ oyaga ikinya. Nĩ woete ikinya rĩu ũkariboti mũndũ ũgwĩtwo Jeff? Ikinya rĩu nĩ ndĩrĩoete, na ndĩrĩoete thikũ nini hĩtũku. Tondũ ndĩrakirire ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ twathire media ĩrarĩ hau, na tũkĩaria maũndũ maya na akiuga nĩ megũthira. Na tũgĩcoka tũgĩkwo follow up nĩ station ĩrĩa yoire rũgano rwakwa rwa mbere, ũndũ ũrĩa no nginya nĩ mekaga ũguo kũringana magũkorire thĩna-inĩ, wateithĩka nĩ mekaga follow up. Na maũndũ maya tũkiuga nĩ mathira. No rĩu niĩ hakwa ndĩrakira ndĩrona atĩrĩrĩ, ona thutha wa tũcokanĩtwo na Joyfrey e nyũmba rĩ, nĩ arathiaga interview. Na agĩthiĩ interview ĩmwe yandakaririe mũno. Na interview ĩngĩ ahoire mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya meke interview, akĩmwĩra ndekũmwĩka interview tũtarĩ na Hana. Na rĩrĩa niĩ ndakinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio nĩ areka interview twĩ nake nyũmba rĩ, nĩ ndamũririe, my dear, ĩ tũtiracokanio na maũndũ maya marathira, ũreka interview nĩkĩ twĩ nawe? Na niĩ ndũrenda nginya amenye. Ona mũndũ ũcio aforwardagĩra post ĩyo atĩ nĩ arathiĩ interview handũ arĩ nja wa bũrũri, ngĩmaka mũno, ngĩrigwo areka interview nĩkĩ twĩ nake na maũndũ maya nĩ mathirire. Kĩu nĩkĩo kĩratũmire njoe ikinya rĩa watho, nĩ tondũ ndingĩenda mũndũ ethe sympathy ya rwĩmbo rwake kana kũmenyekana nĩ ũndũ wakwa, tondũ na niĩ ndikenaga ndamenya nĩ ndamenyekire bũrũri mũgima nĩ thĩna ũrĩa ndarĩ naguo. Ti kũmenyeka kwĩna kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Nĩguo ũguo nĩ watuĩte itua maũndũ maya mothe meherere media, na kuonania nĩ mwambĩte mũgacokanwo, no we nĩwe waumire agĩtwara ũhoro nja. Ĩĩ, aumire agĩcoka. Ona ingĩcoka thutha nguonie thimũ-inĩ mũndũ ũrĩa watũmire menye Joyfrey nĩ arathiĩ interview rĩ, mũndũ ũcio amũtũmĩire nginya poster. Na ngĩhũra nginya kũu athire interview, ngwĩra atĩrĩrĩ, mũkĩta Joyfrey mũnjĩte twĩ nake tũbĩcane, o ta ũrĩa niĩ ngũkwĩrĩte ngwenda twaria arĩ ho. Arega, tondũ niĩ nĩ ndĩrenda maũndũ maya mathire for the sake of my kids. Ta rĩu brother, niĩ ingĩrĩ wĩra ngĩethera ciana, no ndiraciethera. Nĩ ahete stress na tũronda twanda, tondũ rĩu mwauga maũndũ maya mathire rĩ, ta rĩu arathiĩ media-inĩ ũcio rĩ, indo ciake ciothe cirĩ nyũmba ĩno yakwa. Arathiĩ media-inĩ na twĩ hamwe, nĩ ngũigua ndĩna ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. Ngarigwo atĩrĩrĩ, karandindĩkĩrĩria kaburi-inĩ nginya ndĩ muoyo thutha wa kwaria maũndũ maya na tũgatigĩrĩra mathire. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Jeff rĩ, ah, no nyende tũmũhũrĩre thaa ici, tondũ we nĩ watwĩra nĩ ũrenda kwaria nake nja wa media, na nĩgetha tũ make sure maũndũ maya nĩ mehera media-inĩ rĩ, na mũndũ ũngĩ rĩngĩ ũkĩenda gũgĩka interview rĩ, nĩ watũtarĩria ti hahũthũ we gũtinda ũkĩonekaga media-inĩ. Ti haũthũ, tondũ ndĩna ciana. Na rĩrĩa ndĩratinda ndĩna stress kana nĩ ndĩretwo na gũkũ, nĩ ndĩretwo na gũkũ rĩ, brother, mũndũ ũrĩa ũrahereka nĩ ciana ciakwa iria ciĩ nyũmba. Icio nĩcio irahereka. Ndĩna kana kanini ndĩrongithia. Mũndũ ũrĩa ũragerera ruo rũu ruothe rĩ, nĩ twana tũu twakwa. Nginyĩte handũ ngauga oe ciana icio itige kũhereka ciĩ moko-inĩ makwa, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya. Ndĩ mũndũ ũgakora nĩ ũgĩire stress, ona ciana icio nĩ ũraremwo nĩ gũcirugĩra. Nginyĩte handũ ngauga ciana icio, tondũ nĩ ciarauga nĩcio itũmaga thiĩ anjokerere rĩ, ngauga ona korwo igoti rĩatua, oe ciana icio itige gũtuĩka nĩcio iratuĩka atĩ athiaga agacoka, tondũ niĩ ũrĩa ndaririe ndĩ tahana, ona korwo twathiĩ igoti-inĩ kana tũthiĩ igũrũ, ngũtũra njaragia ũguo tondũ ndaririe ma. Ĩĩ. No nyende tũhũrĩre rũciũ-inĩ, ũmwĩre we na kanua gaku ũrĩa ũraigua ũhoro wa maũndũ maya aratinda agĩthiĩ media-inĩ, tondũ we ũtwĩrire nĩ ũnogetio nĩmo. Ũkĩmwerethere ũrĩa ũraigua na wendi waku wa maũndũ maya makorwo makĩehera media-inĩ, tũkĩrore kana nĩ ekuoya. Jeff, atĩrĩrĩ, kwerwo atĩa? Atĩrĩrĩ, twĩna hana haha na he ũndũ angĩenda gũkwĩra ĩ, wĩna ndagĩka 2 ũmũthikĩrĩrie. Nĩauge ũrĩa arenda. Okay. Jeffrey, Ũcio niĩ. Na tondũ nĩ ndĩrenda maũndũ maya mehere media-inĩ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa rĩ, Nĩ ndĩrakuga. Ndĩrenda maũndũ maya, angĩkorwo nama nama nĩ ũĩ nĩ ndahenanirie na nĩ ndakũigĩrĩire ũndware igoti-inĩ, no ndirenda maũndũ maya makorwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa media for the sake of my kids. Niĩ nawe no wamatwarire media-inĩ. Ĩĩ, nĩ mathire media-inĩ, ona nĩ tũĩkaine, nĩ moĩkaine nĩ mathire media-inĩ, no niĩ ndĩrenda maũndũ maya mehere thĩinĩ wa media, tondũ media ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩcoti maũndũ maya. Niĩ ndĩrenda tũikare thĩ twaranĩrie na family, na angĩkorwo family nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ haritũ kwaranĩria, ũthitange tũthiĩ igoti-inĩ. Ya media. We ũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo wathire kwe nĩ kũrĩ family kana igoti? Ĩĩ, family nĩ twaikarĩte nayo tũkĩaria, ona ndirenda twaranĩrie ũru, ona ndirenda tũcokanĩrie. Niĩ ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa ũrenda twĩke. Aya, angĩkorwo nĩ twathiĩte nĩ twarĩtie na family rĩ, nĩkĩ wathiĩte gwĩka media-inĩ angĩkorwo nĩ twarĩtie? Onawe nĩ ũrathire media-inĩ na tũraria, no rĩu niĩ ndĩrenda ũhoro wa media ũthire nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, tondũ nĩcio irakorwo na thĩna. Either tũrũmĩrĩre watho wa thirikari kana ũnjĩre ũrĩa ũrenda tũrũmĩrĩre. Ndakũigua. Ũrenda tũrũmĩrĩre watho ũrĩkũ? O ũrĩa ũkwenda, o ũguo woire ikinya ona rĩu woe ikinya. Aca niĩ ndĩrenda nĩgetha twarie nĩgetha tũiguane ndĩrenda ũnjĩre ũrenda tũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩkũ tondũ tu wa media tondũ thĩinĩ wa media rĩ ithuĩ nawe ithuerĩ tũrĩ agima no ciana ciakwa nĩcio igũkorwo na mathĩna marĩa maingĩ igĩkũra. Ndĩroria atĩrĩ, na nĩndĩrakũria kĩũria kĩhũthũ na ndũrahota kũnjokeria. Towe media-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiũĩ nĩ igũkorwo na thĩna igĩkũra. Haya rĩu tondũ nĩ ũthiĩte media-inĩ oro nawe rĩ na ũkauga ũũ na niĩ ngaiga ũũ tondũ nĩ ũthiĩte media-inĩ rĩu ciakinya oro ithatũ rĩ na nĩ ũkĩarĩtie media-inĩ rĩ na rĩu tondũ tũtirĩgĩtũraga media-inĩ rĩ ũrenda tuoe ikinya rĩrĩkũ? Niĩ wa mbere niĩ no biũ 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 niĩ ndakwendete ngekaga ona kĩrimũ o ũrĩa ũrenda njĩke ngeka guo o ũrĩa ngeka guo no nani nĩ ndĩrakinyire handũ ha gũdecide na gũtua matua makwa niĩ ndĩ niĩ personally tondũ rĩrĩ niĩ ndingĩtĩkĩra kũ waste of my life. Mũtũrĩre nĩ mũraihu mũno kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ kũraihu twatinda hau tũgĩtinda atĩ ũmũthĩ tũgoka tũkaria tũkagerana ũũ rũciũ gũgĩkia kũhana ũũ oke gũgĩkia kũhana ũũ hau hatirĩ kĩhiko kĩngĩ move nĩ gũteanĩra mahinda na handũ ha ũguo rĩ nĩ tũmenye ũndũ ũngĩ rĩu. Na nĩguo ndĩrenda atĩrĩrĩ niĩ ndirenda tũcokanwo tondũ nĩ makorwo nĩ ũnyendete rĩ ũrathiaga media-inĩ icio icio ũndigĩte o nyũmba ta rĩu ona nguo ciaku githĩ ndumĩte ũgacitiga ũgathiĩ media-inĩ ũgatiga nguo ciaku cirĩ o nyũmba nĩguo niĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ tondũ ona ndacoka nĩ ũkwĩyũraga rĩ ndĩracoka gwĩka atĩa niĩ haya na ndirege ũrage rĩ ũkoragwo ũtekũmenya ũrĩa ũrenda kũra yani maũndũ marĩa wĩkaga wĩkaga ũtekũmenya ũrĩa ũreka. Haya rĩu niĩ ndĩrenda niĩ ndĩrenda ũnjĩraga ũtekũmenya ũrĩa ũranjĩra kana ũrĩa ũreka. Rĩu niĩ tondũ ndirenda rĩu mũtũrĩre waku tũ move out rĩngĩ nĩ nogete rĩ niĩ ndĩrenda woe ikinya ndĩrenda woe ikinya rĩu rĩngĩ na tondũ rĩu thaa ici ona rĩu ti niĩ ũrahinyĩrĩria nĩ ciana ciakwa irahereka rĩ ndĩrenda ũnjĩre what next ikinya rĩu rĩngĩ ũrenda irahereka tondũ rĩrĩ irahereka tondũ rĩu thaa ici we rĩ we wandĩkĩte mũndũ wĩra-inĩ haku ũrĩa ũratinda ho niĩ thaa ici ndĩ interview ona nĩ wahingirwo to hatirĩ stoko thiĩ ũrore kana nĩ mũhingũre nĩ wahingirwo nĩ wagire stoko thiĩ wone nĩ wahingirwo. Rĩu niĩ ndĩrenda niĩ anja ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda akorwo nama nama nĩ ũĩ nĩ ndakũigĩrĩire ndwakomaga na arũme ũguo niĩ ndaugire tondũ nĩma nĩguo ndaigire rĩ ũrarega gũthitanga nĩkĩ tũthiĩ igoti-inĩ uge nĩ ndagũthũkĩirie rĩtwa. Niĩ ona thaa ici ndĩ ready onawe tondũ rĩu nĩ ũrathitangire gwĩ Kenyans na ndĩrenda rĩtwa rĩaku na rĩakwa rĩthere nĩgetha kũmenyekane niĩ hana kana nĩ ndahenanirie kana nĩ ũretha sympathy hihi nĩgetha ũkĩmenyeke rwĩmbo nĩ ũndũ wakwa rĩ ndĩrenda igoti rĩtuithanie cira ũyũ hakwa niĩ mwenyewe tondũ nĩ tuona famĩlĩ ndĩngĩhota rĩ ndĩna maũndũ ũrĩa famĩlĩ ĩremetwo rĩ thirikari ndĩngĩremwo. Niĩ na niĩ rĩ ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ to wambirie na media na githĩ tũtiathiĩte nginya borithi ũkauga wega ndimũteithagia na ũkauga kĩrĩa ũraugire ndĩchora na ũkĩrwo wega okorwo nĩ ũguo rĩ na nĩ wauga ndũranyenda rĩ ũthiĩ ũke twandĩkanĩre ũrĩa tũkũrera ciana wagire gwĩka guo ũgĩũka ũgĩthiĩ media ũracoka kũnjokia kũnjĩra maũndũ ma Misiri maku nĩ ũndũ ũrenda kũnyonia atĩ rĩu no ũnduĩte mũtura ũngariũrage and I'm fed up of being to be mutura. Haya rĩu what is next tondũ rĩu niĩ ndigũthiĩ media-inĩ ĩngĩ rĩ ũrenda atĩa? No ũndũ ũmwe ngwĩre media by the way ti kĩhonia no no nginya ingĩrathire o ũguo wathire nĩgetha ũmenye kũngenia wangenirie. Na tondũ no ndĩrahũrĩrwo nĩ andũ angĩ a media no ũrenda interview na tũthiĩ rĩ ũrona interview ici kana media nĩ ĩkũrehe solution ya maũndũ maya? Tũgĩke atĩrĩrĩ media icio ciothe wanathiĩ na iria naniĩ ndanathiĩ ciothe rĩ Ũthiĩte rĩu tuoe video ĩmwe njega ĩtrendi na media cio ciothe. Na ũregire gũka nĩkĩ tondũ nĩ ũhũrĩirwo? Ithuĩ ndũrenda tũcoke media. Rĩu oya media ciothe kwanjĩrĩria from zero ĩrĩa ũthiĩte yothe nginya Hot 96 ciothe, ũke rĩu tũgĩthiĩ right yothe, thiĩ media ciothe iria thiĩte na iria we ũthiĩte. Ĩingĩremwo rĩu niĩ njuge handũ haha tũtigĩre thirikari rĩ, nĩ ũrona ta ngũkorwo ngĩkũhinyĩrĩria? We ndũthiĩ thirikari-inĩ ũrĩa ũbangĩte. Ndũĩ ona ira ũraugire no wĩke revenge status-inĩ yaku. Ĩĩ, nĩ ndĩraigire tondũ nĩ ndĩrenda rĩu thirikari ĩingĩrĩre rĩ, na rĩu nginyagia niĩ Na thaa rĩu ici rĩ ngĩona thĩna ũreciria atĩ na kũrĩ nĩ- andũ aingĩ ndĩrerire mũno rĩrĩa wandĩka status-inĩ. Ĩĩ, ona ni nĩ nyandĩkithĩtie thaa ici tondũ wa nginya ũguo ũkaga kũnjĩkĩra icanjama mburoti, ũkanyua njohi, ũkarara ũkĩnuma mbere ya ciana. Ndĩrenda rĩu ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩrwo nĩ thirikari. Kwĩ njohi ũrĩ wangũrĩra? Ĩ, gũkũ ona kũrĩ na mũndũ ũngĩruta ũira uge na ma nginya rĩrĩa thaa 7 cia ũtukũ ũrĩa ũrokire ũnyuĩte ũkanjĩkĩra icanjama. Rĩu ndĩrenda ũhoro ũyũ ũingĩrĩrwo nĩ thirikari, Joyful. Ũikare ũĩ rĩu maũndũ maitũ nawe me thirikari-inĩ, na ũ make sure nginya thaa ici cabi ĩyo yakwa wĩnayo ya nyũmba, ũ make sure ũrĩa ngũkorwo ngĩmĩoya moko-inĩ ma thirikari, tondũ niĩ ũhoro wa media ndihota nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, tondũ nĩ niĩ ũrani affect. Na tondũ ũraugire ciana nĩcio nginya itũmaga niĩ tũcokanwo rĩ, korwo kwahoteka woe ciana ciaku rĩ, niĩ ndĩ sawa. Ciana icio nĩ ciana ici no ndũkaigue na ciana. Gathuri, Eh? rĩu gatanarengeka rĩ, Eh. ngũkũragia atĩrĩrĩ, Eh. Hana e willing kweheria maũndũ maya mothe media-inĩ? Eh. We wĩ willing nĩgetha mũgĩcire nja wa media, tondũ ciana cianyu nĩcio cirateceka mani? Wĩ willing kweheria maũndũ maya nja wa media na ndũgathiĩ media-inĩ ĩngĩ kwarĩrĩria ũhoro ũyũ? Niĩ to nginya athiĩ media ĩngĩ, ona tũtegũtinda tũgĩikara gĩikaro kĩngĩ nake rĩ, na media ĩngĩ rĩ, no tũtiganane na mohoro macio. Atĩrĩrĩ, Eh. nĩ wetĩkĩra kuoerwo ikinya rĩa watho ũngĩthiĩ media ĩngĩ kwaria ũhoro wa Hana? Nĩ wetĩkĩra? Enjoy. Eh? Nĩ wetĩkĩra kuoerwo ikinya rĩa watho ũngĩthiĩ media-inĩ ĩngĩ kwarĩrĩria ũhoro wa Hana? Ĩĩ, nĩ rĩo. Haya, ũguo nĩ wetĩkĩra gũtigana na maũndũ maya rĩngĩ? Nĩ niĩ ndĩ sawa. Haya, ithuĩ tũgũkũhũragĩra kuma Kũrũria TV na Daddy Blessing, na nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra ũhoro ũcio rĩ, Eh. ona ithuĩ tũrenda tũninane na Hana, Eh. tondũ onake nĩ anogetio nĩ ũhoro ũyũ. Eh. Thengiũ mũno mani nĩ gwĩtĩkĩra kweheria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa media. Rĩu we kwĩna video aroywo ũmũthĩ? Aca. Eh. Ĩĩ. Angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ ũgĩkinya hau, Nĩ sawa. Kĩrĩa tũngĩka rĩ, Ĩĩ. no wĩke ona ithuĩ mũtirĩ nake, kaba wĩkĩre akĩiguaga ũrĩa ndĩrauga. Ehe. Tondũ Hana nĩ mũjanja na ũgĩ ũrĩa naguo niĩ ndiramũhenia, ena ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Taũri. Ehe. Na githĩ ndĩraigua akiuga niĩ ngĩre ciana? Ehe. Athire agĩta rĩtwa rĩakwa nĩ akiuga ateithie tondũ wa ciana icio. Okay. Wĩra ũcio aratinda akĩyugithia atĩ nĩ mũhingũre rĩ. Ehe. Nĩ athiĩ arore wĩra ũrĩa mũhingũre. Hau hatirĩ wĩra wahingirwo o Saturday. Okay. Tondũ nĩ kawĩra kararĩ ga kũigĩrĩrwo handũ na nĩ kathirire tondũ na gatirĩ na stoko. Atĩrĩrĩ, nĩgetha tũrĩkie maũndũ maya rĩ, kidogo nĩ ngũkũhũrĩra twarie hau hangĩ Reke hakĩrĩa. njarie hanini bro. Atĩrĩrĩ, hebu kidogo. He ũndũ Hana arenda gũkwĩra. Na tondũ rĩu nĩ ũrenda gũtua atĩ rĩu niĩ ndikoe ikinya atĩ woe nginya ciana rĩ, tondũ nĩ nogete rĩ. Waheana story kũrĩa tũrathiĩte rĩ, andũ nĩ marũgamire nawe nginya mũrĩmo. Ona ũkiuma nyũmba he mũtumia wa gũtũmĩire ngiri 55 kuma US. Wĩra ũragĩthirire na mbia ici ciothe andũ maragũtũmĩire tũrĩ ona we Joyful. Kaĩ we ndũrĩ na makĩria ma mirioni 2 na mũgũnda wamakio nĩ ngiri 50? Ona ndiramakio nĩ indo icio tondũ wa mbere tũtiendanire nĩ ũndũ wa indo, no rĩu ũrenda kuga Na reke atĩrĩrĩ. twĩke atĩrĩrĩ, ithuĩ twauga tũnine maũndũ, ĩka atĩrĩrĩ. Ĩka atĩrĩrĩ in short. Ehe. Ithe ti 50,000 ũrakinyĩra, thiĩ ũthitange igoti-inĩ uge atĩrĩrĩ, Aca, ciana nĩ ũrenda iteithio. Maĩndi ona nĩ ũĩ ciakwa nacio rĩte nyingĩ kuma rĩrĩa nginya ona ũhoro ũyũ wathire. Ndirĩ kĩndũ ndĩte. Thaa ici no ũkane. Ũrageria ũrĩa ũngĩkinyĩra rĩ, ĩka wega, thiĩ rĩu ũthitange igoti-inĩ, tiga na media, thiĩ ũthitange igoti-inĩ uge atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda ndeithie ciana, short and clear. Niĩ ona ndirĩ na thĩna na ũguo, na ona nĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya njende mehere media-inĩ nĩ ciana ciakwa gũtinda ikĩgwetagwetwo. Nowe ndikwenda. Na Nowe ndikwenda tũbicane nawe. Ona ndirenda ithe wa George, ndirenda ona ndagĩka ona ĩmwe, ona Na nĩkuo gĩtũmi kĩa ndakwĩra nyende maũndũ atĩrĩrĩ, maya gũcokanĩria mathire. kũingĩ kwa mĩario nĩ gũturithania ngoro. Aca, no rĩu niĩ ndũkauge nĩ ngũkira. Gũcokanĩria kwa mĩario, niĩ ndakũhe idea hũthũ, handũ ha tũcokanĩrie mĩario twĩrane ũru kana tũtuhũkanĩre na nĩguo itangĩenda rĩ, kana tũthũkanie ngoro rĩ, nĩ twanjĩra nĩ kũrĩ watho, thiĩ uge ũrenda atĩrĩrĩ, ndeithagie ciana, njũke na niĩ njuge ũrĩa ngũhota gũteithia cia. Aca, rĩu harĩa nginyĩte niĩ rĩu ndĩrenda woe ciana imwe na niĩ ndigwo na mwana ũyũ ũkoragwo e mũrwaru, tondũ nĩ ũngereirie ruo rũingĩ mũno. Rĩu ndũĩ, rĩu no watho ũrĩgĩkũhũthĩka, nĩ tondũ ona rĩu ti rĩrĩa rĩrĩa tene atĩ no nginya ciana cikare na mamu wao. Nĩguo. Watho nĩ wacenjirio nani no njikare nacio. Thengiũ mũno. Nao maũndũ mothe megũkorwo me sawa. Thank you. We gathe. Ĩni. Gĩa na mũthenya mwega mani. Ũndũ ũmwe dead bless. Na rĩu nĩ wakĩigua nĩ twaria na mũndũ gwĩtwo Jeff na nĩ twaria na Hannah na nĩ metĩkĩra kweheria maũndũ maya media-inĩ. Tũkĩrĩkia rĩ, no nyende tu Hannah warĩrĩrie mũndũ wĩ harĩa nja, mũndũ rĩngĩ ũrenda gũkinyĩra story ĩno yaku, tondũ nĩ ũtwĩrĩte wega wĩna wendi mũnene mũno ĩkorwo ĩkĩrĩka. Arĩria andũ acio. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ona ndĩna ruo rũingĩ rũrũ, ndĩna ruo rũingĩ kwĩrwo nĩ ndahenanirie, no njĩre mũndũ wĩ hau, usinyamaze my dear, ndũgakire wĩ mũtumia wĩ hau atĩ kana atĩ wĩtigĩre tondũ niĩ hana nĩ ndĩraĩrwo nĩ ndahenanirie, umĩra warie, tondũ nĩ kũrĩ mũtuanĩri cira. Na he andũ media-inĩ mũndũ araugire nĩ kũrĩ kĩboko kĩa Ngai kĩrĩkinyĩrĩra ũmwe witũ. Niĩ nguga atĩa? Nguga niĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ, na niĩ ngugĩte nĩkĩo ngwĩyumĩrĩtie ngauga angĩkorwo nĩ ndahenanirie tũthiĩ igoti-inĩ, no tondũ we mũthuri nĩ auga maũndũ maya mathirĩre haha, na niĩ ndĩ ta Hannah nĩ ngũmanina. Ona mũndũ angĩkorwo aranjĩta media-inĩ, kwa media thaa ici ndirenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, na nĩkĩo ngumĩrĩte na njuge ndĩ ready kũrũgama igoti-inĩ angĩkorwo nĩ ndahenanirie, no tondũ mũthuri wakwa nĩ auga maũndũ maya mathire na tũtigathiĩ igoti-inĩ, na auga angĩthiĩ media-inĩ ĩngĩ no njoe watho ũguo, na niĩ nguga atĩa? Nguga maũndũ maya mathirĩre hau, no ndũgakire na thĩna waku wĩtigĩre kwaria. Ĩĩ, na acio maranuma rĩ, wũi mahoerai, tondũ reke ngwĩre nĩ niĩ nyuĩrĩire gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori na ndĩ sawa. Rĩrĩa ndaumĩrire kwaria ndirĩ na thĩna ona hanini, ndaririe ma mere atĩ Jesu angĩharũrũka ũmũthĩ no ndĩmĩcokere nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngai wa mũrathime nĩ ũndũ wa nginya gũtũthikĩrĩria. Thank you mũno. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tuma na mũndũ wĩtagwo Hannah nĩ akĩrĩkia kũheana rũgano rwake, na tondũ nĩtwakĩrĩkia ũhoro ũyũ rĩ, Hannah nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Link ya channel yake nĩ tũgwĩkĩra hau description-inĩ ya comment section, ũguo make sure nĩ wathiĩ na wa subscribe mohoro maya macoke thutha. Na tũgĩũka kũrĩkia Hannah, no tũhutĩrie gakorasi kanini tu ka rwĩmbo rwaku. Ĩĩ, na mathiĩ na mbere na gũ-subscribe. Ndĩ na andũ ngiri ta kĩbaũ arĩa mani supportete. Ngai amũrathime. Mũrungu Ngai ndarĩkĩtie nawe, korwo nĩarĩkĩtie nawe ũngĩrĩ ndambĩrĩra. Ũguo nĩ kuga gũciarwo na thĩna na kũrerwo naguo ti kuga Ngai ndangĩkũrathima. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna rũgano rũkuhĩrĩirie kana rũhana ta rũrũ, feel free to contact the number on your screen tũke hau rĩ. Niĩ njĩtagwo Daddy Blessing, and on behalf of Daddy Blessing the channel na Kururia TV, until we see each other again, peace.